Ndio maundu maingi muno mandikitwo ibuku ria Revelation. In fact okorwo ibuku iriko riritu muno guthoma riko riri kuguuririo kuguuririo rihana ri ibuku ringi ritagwo ndikana ibuku ritagwo ria maundu ma matuko ma tene eni riu nario ritithomekaga muthuri ona ni hinya muno igu handu muhunjia kihunjia oro maundu ma matuko ma tene to riheanaga oro wa history maritwa kou maritwa maingi muno gucianĩrio rĩu rĩa maũndũ ma matukũ ma tene and now the book of Revelation tondũ maũndũ marĩa ngwĩciria mũthuri ũcio nake akĩrivĩrĩirwo makĩrĩ o maritũ na nĩmendaga kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment kũmataũkwo ĩni rĩu no amenya andũ arĩa matũthomagĩra irĩkanĩro ndũmenyaga kũrĩa mũndũ akoragwo umĩte rĩrĩa kwĩrire Rĩrĩa gwĩrire mũhunjia anjĩrire weharagĩria Saturday hwaĩ-inĩ akĩroka Sunday Samoni ameharagĩria Saturday nĩ ũgeka pikipongi kĩrĩkanĩro. You see the beauty ya kũhunjia kanitha cia rĩu rĩ, the beauty nĩ atĩ bata nĩ ũkorwo wĩ motivational speaker. Ũngĩkorwo wĩ motivational speaker wakwĩraga andũ rũciũ rwaku rũtigakorwo rũhana ta ira, wakwĩraga andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga utegũtinda ũkĩmera atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũkuoya weka ũũ no tondũ maũndũ marĩa maritũhagĩra. Can you imagine tarĩu Kristo atwĩrĩte atĩrĩrĩ kaũndũ ona gĩtangĩona mũndũ nĩ hinya mũno ũgakorwo ũkĩhunjĩrio nĩ mũndũ atĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we. Ta imagine ũkĩhunjĩria your wife ona ũkĩhunjĩria anyone atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. No by the way ona andũ nĩ mekũinia mũtwe mageciria ũngĩikũrũka deep thĩinĩ wa kiugo kĩu ũngĩhota atĩa kwenda mũndũ na we wĩ mũndũ ũmwende ũrĩa we wĩyendete we ũrĩaga hũna kana arĩaga we wahũna na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmwenda thimũgayane aca. In fact ko kĩhunjio kĩu nĩkĩo kĩhunjagio no mũthĩ ũyũ rĩ ũrĩa bũrũri ũyũ hana rĩ gũtingĩra andũ maraikara urunda na arĩa magaikara korogoco gũtingĩrĩ ũguo. No Ngai onete o tene na Kristo na amenyete akamenya maũndũ mamwe nĩkĩigĩte atĩrĩ akaiga maũndũ mangĩ nĩ ta nĩ raithi mũno ngĩrĩa ngamĩra kũingĩra irima-inĩ rĩa cindano. Exactly. Ta rĩu ona twaria ũhoro wa ona kũu kĩhunjagio nacio mahunjagia rĩ wenda kũnjĩra mendete andũ acio ũrĩa o mendete aca no twarithie gĩkari ta kĩu no korwo na bodyguard na arĩa ũrathiaga matheska na cio angĩ marathi magũrũ ndũmendete ũrĩa wĩyendete kĩrĩa ndũkwenda gũkĩhunjia is difficult. Maũndũ marĩa Kristo arire nĩkĩonaga andũ macokaga maũndũ-inĩ ma tene magakũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Ibrahimu na Sara ũrĩa magĩire mwana, magakũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Penina na mũndũ gwĩtwo Hana. Maũndũ macio nĩmo mahunjagio nĩmo maragio wakinya nĩ maya mangĩ nĩ maritũ mũthuri. Ta rĩu anjirita rĩu ũkĩhunjia kanitha-inĩ atĩ ndũngĩhota gwathĩkĩra athamaki erĩ Kristo akĩaria atĩ ndũngĩhota gwathĩkĩra mbia na wathĩkĩre Ngai. Hunjia na wetereire mũhothi na taithi na hunjia no ũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu ũthiĩ deep. I'm telling you it's not a joke. It's not a joke. Nĩkĩo wona arutwo tũgereire gũkũ ũguo igũrũ tũkagũtha kĩhunjio kĩa Ayubu tũthiĩ ta by the way kanitha yendagia guoya na mwĩhoko ngwenderia icio cierĩ guoya na mwĩhoko tũkĩrĩte gũkĩra kana nĩ ũkawona muoyo kana ndũkawona kuva makaka kuva ndereba uriako na nĩkĩo wona ngwang'aka kũ no kũiyũru wakanyarĩra kũiyũru nĩguoya mwĩhoko wetanjĩra mũndũ ũrangũrera kũhana na ciringi 500 acoke atuĩke atĩ nĩwe ũrahunjia hau na auga ũguo mũkahũra rũhĩ inyuothe atĩrĩrĩ akwĩra atĩrĩ ndingĩkũhota gũkũhoera na ciringi 500 acoke oke akwĩre atĩrĩrĩ atĩ Kristo araiga atĩrĩ ndũngĩhota gwathĩkĩra kĩ athamaki erĩ nĩguo wathĩkĩre Ngai na wathĩkĩre mbia haha arakwĩra ndingĩkũhoera na 500 arathĩkĩra hau mbia no ahunjia hau aca ndangĩkĩhahunjia hau mũrakena harie kawĩra gakwa we nawe igũrũ nĩ kwĩrĩrwo igũrũ nĩ promise land
Audio modo athia agacoka. Kwa na konjero no hano politics. Ni kwiriro. Na maani tithire. Ithe tu oiga Kuhunjia leke. Ni mwihoko na guoya. Ni mwihoko kiu ni mwihoko na guoya icho ni chituragia andu. Tari ndakira ndakwira umenya ati Saitani alio kwena no aracanga ri. No nginya maundu maria mundu ekaga mburi maga Saitani. Mamwe by the way. No guthia gwe ta imagine. Uguthia gwe ka uru. No anyita. No uru ucio ndona hinga. Ukambure mucukani. Ukambure mucukani. No kanegana muno no uru uguthia gwe kana uru ucio ndona katia. Ndona hinga. Let me tell you niko ndakwira ati maundu mamwe ni maritu na nikionaga atiriri. Tha ici ndakwirire ahunjia ringi twina ni akaraini. Wanyita mundu akwera ini imwe tu atekurora ginya context ya haria rugongo na hau kianda agakuera kamwe tu na gwa example thimo yaku ni ri bible haya ya gikuka na ya githungu muthuri ekera ya gikuyu nake tuikarite nawe ri bible ya githungu ndio ni kiureka nayo ugadwendete Kristo Atakere moge ko Kristo ti moge ko. Muthuri reke nguteithie ngwire. Urabatara kuigua ria Kristo araigana ruthiomi rwa mamu wanyu. Ucoka mugege ati Kimathi ari mutito. Weka atia. Weka atia. Kimathi ari Kristo. Kimathi ari mutito weka atia. Ukombo na weta atia. Ati ari kuruira ki? Weathi. Ndio tu minyororo ine ya thina. Na wena bible ya gizungu. Ya mumbeberu. Mundu cia kuire tuhu. There was no need for him to go into the forest. Aya, ngekuthomere riri. Thaburi imwe. Gwani uria ko ni Kuhunjia ru turahura no twikete wewe kanitha-ini wakwa na ndirahunjia gisasa no anyita thaburi imwe ri thaburi imwe kwambiria muhari wa mbere tutigane na verse 1 tutigane na verse 2 tuke verse 3 no anyita yuaga atiriri verse 3 ati Doma ya githungu. Doma ya githungu. Doma ni gelo taure ni gelo America ni muratwara na Kristo. Kristo ndari mukoyo. Ataigua. Aya githikererie. Bible ro koigua wega. Ha no kuhota kunyita wega. No igwa twatiga ki? Verse 1 na verse 2. Ni twatiga verse 1 na verse 2. Thaburi. Twathie na ndi thaburi imwe. Twathie verse 3. Riu nguonia haria hanyu icamara. Muhuri wa kiria na kamero haria. Wa injiri. Ati yugaga atiriri. Ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rui. Uria uciaraga maciaro maguo. Mahinda maguo makinya. Namo mathango maguo matihohaga. Niagacagira undu-ini o wothe uriekaga. Semeni amen. Mwathani arauga atiriri kanitha arauga atiriri Kristo arauga atiriri umuthi ati ti-itheru urigacagira hingo ciothe no rihanaga muti uria uciaraga mahinda me mothe kwi riua kwi heho andu makiaragia na matekwaria. Amen. Waberia ahana madri tabria mari wa gatatu ahana no igwe kuria warogotererwo na tondu ithomagira kirikaniro ri ndunamenya verse 1 yugite ati nigetha gukinya we uhana yugaga atiriri wanu kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru. Koguo wa mbere we ndungihana oko ni rumagira mataro make mandu aria oru. No igwa mo karacinga waku ndanakwira ogathiri tondu hau ndo hena nyama iria arenda urie hau ni wena munovu haria mbere hena maundu rabatara gwika na ndarenda utindanire namo macio kwaga kurumirira mataro ma andu aria oru. In fact ona tu yugaga atiriri weri gikeno giake ni gwathikira watho wa Mwathani
no igua it becomes difficult gwathikira ki watho wa mwathani koguo ni arakira akona akwira no wabatara gwathikira watho wa mwathani ri akona hena hinya muno tondu ndethikagira ri riaga kurehaga kwira we uri hanaga ta mundu ti uri handito no ndanakwira kuria rugongo ri wagwo gwika atia tutiahora injiri muthuri bothi tikebeti adoru dairo ro tureire ora ithuĩ tũrĩ athia muoyo ithuothe haya you cannot it's a very strong statement ati uria ndoi ni ndariganĩirwo eni nakwambia aikia mundu no riu thina ni ati you see you might forget she doesn't forget no kaingĩ na kaingĩ no tuigara andu menda guikara magicuthagia especially arume kurora kiu ariganirwo kĩgĩikaire atĩa na kĩhana atĩa kĩrĩ o muoyo kĩrauia kana ũrĩa nake woka arenda gũka na njĩra ciake cia ũrĩa arekaga maũndũ nĩ ciarenda rĩu tũrĩcire mwĩkage hamwe thĩna nĩ atĩrĩ kwĩna maũndũ maya by the way nĩ kũrĩ andũ monaga maroka thĩinĩ wa kĩhiko tarĩ gũikarania kĩhiko ti gũikarania by the way it is more than that tondũ gũikarania is cohabiting kana ĩtagwo room sharing kana roommates na kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio kũu nĩ gũikarania kĩhiko is demanding ĩtagwo marriage na gĩtiendaga itherũ atĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ wenda kũmũ incorporate into your way of doing things into your thinking thĩinĩ wa mĩtaratara yaku no nginya akorwo eho na decision making thĩinĩ wa decisions ciaku thĩinĩ wa future yaku rũciũ rwaku no rĩo gokĩra na marĩa ũgeka he is included or she is included kwĩ andũ na gũkũ meragwo hikaniai tũraikara no waikara mũno yo taikanĩtie niĩ ndingĩkwĩra ũguo atĩ kĩhiko gĩtirĩ formula watonya kuo tonya kuo ona ũginyane rĩu niĩ ngĩraingĩra advice tarĩu okorwo nĩ mũndũ ta mũthoni ona nĩ ona ndĩmwĩraga ndĩmwĩraga rĩa kairĩtu ũgĩe kiro no okorwo mũkũhikia eho no ndendaga mũndũ ũhana na kiro icio wĩnacio eho we eho mũndũ waku eho no ndangĩkuona rĩu nĩ ũndũ wa kiro gĩa kiro rwanyita no tingwĩre atĩ ũthiĩ ũkahike thamba wĩthondeke ĩni wĩthondeke ona nĩgetha ũgĩe nginya value mũndũ athiĩ gũkuona ũguo no okorwo ũraingĩra oro ũguo especially arũme na airĩtu nĩ moĩ kũrora ndũru mũno mũndũ aragũthima ũguo akarora value yaku okorwo nĩ ta mũthoni agakira akona rĩu ona nĩ arĩgũtaragĩra okira gwakwa wĩna kiro 49 ũguo rĩu ũhana nĩ niĩ it is me nĩ mũhuko wakwa tothiĩ ũkinyange kanyanga nĩkĩ ũrauga nĩ kazi yangu bwana ũrorete 70 hata wazazi wako walikuwa wameshindwa kuga kambĩria gũkũnyara tethia kũrĩ maremetwo rũkwe kiro nĩ wĩra wakwa rĩu no ũngĩtonya thĩinĩ wa relationship wĩna value you be valued wina value you be valued wina kindu giakuo nawe kiria uratonyia kihiko-ini kiu exactly yes tondu ni kuri by the way ni kuri athuri mateithikite ni undu wa atumia ao kwina anake mateithikite ni undu wa atumia ao tondu muhiki ucio by the way ni muhingori wa njira ni mutemi njira weru-ini ni okire ena value thiini wa muturire ongereire value akongerera value thiini wa your life ni kuri arume nao matonyete magatonyia value thiini wa your life no nginya mutwarane ũũ oko uguo by the way uthakara ti kuiganu you are going to suffer I'm telling you you are going to suffer that is not enough you are going to suffer and eventually you are going to start insulting the institution of marriage onaguo gwika akwa aitu mahana uguo ni undu wa andu aria twi nao mundu angikira tu akumbũrire uria hanaga uwa mundu akwira imagine kwanza wakati nilikuwa na by the way mimi hata there was nothing ndiaiguirio by the way wari tu murata like any other person mimi were just like any other person ni tondu ndwakinyitie kiro hana muthoni akinyia kiro ri na kwĩhoke by the way onake mũthuri wake arĩ oho no nĩ akĩrĩtie kiro
akona ngari uyu riu ndio ringi kari areka renge ketiga tu know how to your husband is there, but yes, when you look at the the body mass be what BPM with BPM guy that what jabuyo body mass yakona work for yourself first. Work for yourself first. Mtu asikuja hapo ati agada gwikira akathira akathia ikurukire. Mworio naye wari no hoti wa kwikira. No riu thina uria twina guo ni ati namba nene nawe rirenda gutonya thini wa Kihiko ni kurera akorwo yurite. It is running away from something. Kwirugira kuhura nguo guikara ikero nerenes. It is running away from something. Etiete ne institution ye arenda kuingira. Ego ngega tamurwo. Le Kihiko ore reciragia ati mundu ucio reciragia guka tondu we uranogetio ni kwirugagira na kuria mikawa. Ungikira wega ukire piuri. Ukire ukorwo he handu hatari inegene ri. Ungikigua jamio cia Kihiko. Yes. Shwa nabu. Iko ine. Tondu kuu ni bara theri. Bara koragwo i physical. Yes. Okorwo ti physical ni emotional. Okorwo ti emotional ni psychological. Yes. Ihũranagwo rĩu kũu throughout. And they are winners. Yes. They are winners. And losers. Yes. And losers, big time losers. And quitters. You wouldn't call them losers. They are quitters. Yes. No mundu ategerete ihenya uguo. Mutengere ihenya ni macindano. Nanyita. Riguthiagwo mita cigana? 800 meters. 800 meters. Athie mita 400 umire. Ucio ni kwita. No ari guthie 400. Ora guthie 400. No arigie. Oke namba 4 ri. Ucio ni loser. Kihiko gikoragwo uguo. Lekore kuita loser na lekore winner no le are orupio ne asio quitters. Yes. But I commend them. I commend them. Yes. There is no need for waiting to lose. Quit. Why waste your time? No. Why waste your time? Try. Knowing that you are going to lose. Quit. Try and Quit it. Yes. And you come and you are going to be given HSC. Yes, now take as motivational speaker na go koja. Exactly. We go to YouTube channel. Yeah, kwena ndo marava atiriri. Let me tell you. Let me tell you. I would rather quit than lose. When it comes to marriage, in the context of marriage, I would rather quit than lose. Yes. Marriage is for winners. There is no space for losers. But it's a struggle. So there is no space for losers. It is two-way. It is either you are quitting or you are winning. Atire wagatagati okatorenda gwikira. Ale komereria kwa lose. Oromereria thutha wa miaka 15 niguo ara lose. Quit at the 4th age, third year. Quit. What you expect to go in because the other day? If you expect your running to win, then you're very disappointed. Why are you getting into something that you know that you can't win? Why are you getting into it in the first place? There is no manual for this. Kihiko kuingirwo ni mundu ramenya atiriri ni kaende Kamali ku finish kumaro Ocio no aguo kuingira Kihiko-ini. Ndakura kone ndi mamoga ndi matare. Otire kenge gakua. Kana igua ati andu ni giaka ati. Na aingi matige ka kiambiriria. Ni mekwambia. Ni mekwambia tondu wa riri. Marambia with the right information. Na komera atiriri kindu kia mbere. Okorwo ni uramenya you are going to quit. Kana you are going to lose. Yes. Quit. That is it. Yes. Don't get into that competition. Exactly. Yes. Na gutire na gacoka kame gutire mundu kugiretie kugeria Kihiko maita 8. Kugataga teire guo kiagiragira kia sama kagira. Ukageria. Athungu makigeragia nginya ukaigua mundu atiri.
Ago kubatia na gaithero. Ugo wena miaka na ithera na ikiria mutumia wa miaka 60. No kaigua andu makirana kaini ahiki agacungu ai. Era naite araikania 60. Ai tu ne ne mu yo kia. Dine gitoka kiriko kiraiki kiritu akakame akadha akatondiki. Yes. You see, chorus is not supposed to be there. And there is no gospel ya go kupreach kwa na marriage ya chorus. Asa, it is either you quit or you win. Yes. There is no need of losing after ukoro within wa Kihiko miaka 15. That's where you are losing it. Yes, you say I tried but ilikata. And then the devil must be your dear friend. He's a liar. He's a liar. For the year, you quit. Yes. Ndakwira mundu uria umaga mambiririe ihenya uguo right 100 meters. Wanyita? Mathi 400 akauma nja wa kiharo. No ria ukaga namba 4. Wanyita? Konde kuheana go iheo keheo ni giki gemwe then why struggle? Why struggle? No, it is not for the heart. Eta okay. Faint-hearted. It is not. It is not. It is not. It's a lot of struggle. Let me tell you. You should even tell your children. Tell them, do not get into these things unless you know that you are going to win. It's very important. Unless you know that you are going to win. Don't get. In fact, the Bible does not say that you won't see heaven because you never married. It even encourages not getting married. Todo ando ingi makona saitani. Na maitho. Ti ndo matiarega. Aza. Ndio ni mahikanirie tu. Ogwo tu. Yes. Yes. Todo you see, wina mutumia ri. Bauma nja ya Kihiko. Ituika ndoro tari. Na ule unire hia. Na ngaide athuire. We goko nja wewe. Moto partner. We motivational speaker. Otara mutumia wewe. I will tell you, it's not for the faint-hearted. No, it is not. I'm telling you. Najua yeye ni mtu wa Gicagi. Yes, and some experiences ambazo zinatokelezea tu huku hivi. Yes, zinajileta. That will make you feel like you are on top of everything. Yes. Ere mundu igure tukeri horo wa nyau ta wa ithanjo wa Nyeri. Ujirite ngugeithia muno. Ndageithika muno. Mundu rakora kwanyu wa nyau na ngui. Ndi ndugukiona. Yes. Ariu na kamundu ungi umuthi ajira atiriri. Kwire Kenya zime maundu baingi muno. Ajira mathire kwa mundu. Tari for instance tuke kwa kumugunda na athiete kugura kamori ka ng'ombe nditigua aradia gikionio kindu gitagwo ng'ombe ria ndaga na kiona ni mori njaga muno muno makiria na magithogorana na hindi yo ri we ni ingiritie ngari yake kwa mundu cio mucie agacoka he mundu ngiri wa mukuagira riu ra mukuagira ri ni maigite kindu gitagwo ngari nja na he undu ngari igagwo okoni ta pick up igagwo nigetha ng'ombe uke atia ikiingire wanyita kogo pick up yo yari nja no we na ngari yake ri ni ingiritie kwa mwene ng'ombe wanyita ng'ombe hindire yarutirwo kiugo ri kindu kio ni kiohagwo he uria tuhaga ng'ombe nigetha kihote gwika atia gugithie na aria moyo kuha ng'ombe wega ni moyo hagwo kuguru wanyita ndo hagwo kuguru he uria mumihaga especially mori icio cia kuhingira he uria ciohagwo wanyita riu makirikia kuoha ri no akimenya ni gukembia gugitongoria
uitongoria ng'ombe mori ĩno nĩgetha ĩthiĩ kĩ ĩkaingĩre bikabu haha gatagatĩ-inĩ ga kuma kiugo-inĩ gũthiĩ nginya harĩa ngĩti-inĩ nĩgetha yume nja-rĩ mori ĩkĩrehe mũtabaruku ĩkĩrũga ĩkĩambia kũrũga arĩa marĩ nayo-rĩ makĩmĩrekia ĩgũkegerete boneti ya mũgũri ĩgũkegerete boneti igũrũ ya mũgũri wanyita yambatĩrĩire na kĩndũ gĩtagwo kĩ windscreen ĩkĩiga thĩ igũrũ rĩu Nare rakinya to nekirita wega ndiratiga footprint ari footprint nagire ti hamba hara iguru ndawe gitindiruka tondu yuma kiugo ikigwa ngari iguru no anyita igicoke gitindiruka ngikatia ikigwathi iguru igitiga ya guthondeka wega na windscreen na bonnet Amorio kwa ndio ngiri 60 we ndere ya ngiri 60 amegurite wa nuthate mori heni ngana ria thate agurite wa nuthate agire korwo atia nyamu nyamu to agicigura nginya meri ma 50 muthuri mori ndikiwe ndutinda gukiaria igacokia ri eke kuyohoro riu ri na indo nĩ arĩkĩtie kũneana iria rĩu igana aneanĩte wa nuthate tondũ henderio wa nuthate no amenya nĩ gũkũgĩa gĩcanjama tondũ rĩu rĩ nake akuga ndekwenda ng'ombe ĩrĩkũ ĩyo we no ũmĩende aca no indo nĩ ũneanĩte akeneanĩte na githĩ ngari nĩ nyamũ nĩ athiaga pickup nĩ mwendia wa mori ngĩmwĩra ngari itarĩ na insurance athirĩrĩ gũcokeria yandi tu ngũmũcokeria mbia ahũrĩire mũndũ wakwa insurance mũndũ wa insurance akĩmwĩra ha ng'ombe matiĩkĩrĩte koguo no erĩire thondekithĩiri matiĩkĩrĩte ha ng'ombe na riot no imagine ũhũrĩire mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Muriugi hello Muriugi atiriri no ukorwo handu tungiaria ukwenda atia ni riri ndina guku kundu gwitagwo gathiro-ini nikuo ngukite kugura ng'ombe na riu ng'ombe ni yarugira kindu gitagwo ngari yakwa yamirũgira nĩ itete kindu gitagwo kiria windscreen thi na guku rooftop ri ni amondora ura mirango ndirahingũka ukwenda atia ndigukenda gukinjira riu twike itwarwo ku ni undu wa guthondekwo hau ndona gathina o kanini tondu riri icio tutiaisuite against horo wa ng'ombe ri na horo wa riot ri waisuite ki windscreen kũngĩtuĩka nĩ accident ya kũgũthana na ngari ĩngĩ we nĩ wakĩigua nengera mbia ciakwa we we ona ĩrehe mbia ciakwa ng'ombe yaku ĩkĩrĩ o gĩcawa ng'ombe yaku na ndĩrakĩgũthwo tiyo yagũthwo nĩ ngari reke tũgeka biacara hingo ĩngĩ ũgairoga kwĩ mũtumia yaku na andũ a pickup no nginya ũmarĩhe either kana nĩ makua kana matinakua makĩhũthĩrire maguta ĩni na matima tio mathĩna wao nĩ makuĩte ng'ombe kana matinakua kana matinakua rĩ we nĩ makũharĩirie kawĩra kau ona ndereba akwĩraga atĩrĩrĩ nĩwona ngũkũra na ngierĩa ngũkũra ng'ombe o hau kana ndĩrĩho ngari ĩno kũnyua maguta o ũndũ atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ serious by the way serious issues ikoraga andũ rĩu imagine atĩ ũthiĩte na ngari ici cia kĩrĩu icio ũiguaga windscreen atĩ icuĩtwo ngiri 30
Ndio inayo. Ani arugiro iguru. Ena nginya nyamulete go rooftop. Ena ndo itago ndo. Ndio yo. Eno. Itago. Ndio rooftop na ena nginya keria. Ani yakoro ya kiriu. Mirango ndirahinguka. Sunroof na mirango ndireka atia. Ndirahinguka. Ito ni komeiro. Komeiro ni ng'ombe na ng'ombe ina kilo 200. Tale thimiti 5. Kago mara kugura ng'ombe. Mũrango nĩ kũgaganyũra ũragaganyũra nĩgetha nawe ũingĩre. Rĩu mwene rĩ na nĩegũcihũrĩte mondo rĩ. Yes. Mũnyakare atĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ndaumĩte kũu tondũ hihi ũgũthiĩte kuo nacio irĩ kaci. Niĩ no ũthondekere. Ndigũgĩte gwaku gũthũkĩrio ngari nĩ ng'ombe. Rĩu ng'ombe niĩ ti kũmĩra ndamĩra we aria nayo nĩgwĩtĩkĩra gũthondekere. Inyuĩ mũtoĩ kuoha ng'ombe. Ũkorehe njũkanĩrĩria. Ĩcoke wĩke atĩa? Tie tũbia twaku ũthiĩ ũgathondekithie ngari yaku. Makuona wĩ kĩbara-inĩ na ngari vidiskrini au thĩinĩ. Wambe ũrũgame harĩa kĩrĩa ĩtagwo bypass. Yes. Wambe ũhũre 2 kana 3 hote kũinũka. Ũkauga no kwenda karũrũ heo gakuota kamwe ga karũrũ kunde na ruo thiĩ. Wakinya mũciĩ ũkera mũtumia waku Wakĩmani toka nja ngoma nĩ mũru nĩ ndetĩkia ũguo. Ekũndwarĩte ũgathiro-inĩ akanjonore andehere hathara nĩ anjĩra nĩkĩ gĩkĩ ndĩrarĩha rĩu. Nĩ ng'ombe ya naku nĩ ũrĩmi wa naku rĩu ngũthiĩ ndĩrathiaga kwĩigĩrĩra. Na nĩ ũranjĩrĩte ũkangania ũhoro wa ũrĩmi ũcio. Atĩ mũtumia wakwĩra atĩ ndagĩkwĩrire na ngĩkwĩra ũtige gũtinda ũkĩongerera ng'ombe ingĩ. Ngĩkwĩra ũciarithanie ici na tarĩu ũrathiĩ kuongerera ng'ombe wĩna mori ingĩ ta 2 hau. Rĩu nĩ wakĩona atĩ mũtumia agĩkũmĩrĩria nĩ wakĩona rĩu. Kaũrĩra makanika ũkamwĩra mũcemanie mũciĩ nĩgetha oye ngari athiĩ nayo tondũ insurance nĩ makũrũgire. Insurance gũkũrũganĩra ithi. Insurance kwanja maiguĩte nĩ ng'ombe. Makora handũ close yothe ĩmwe yarĩtie ũhoro wa ng'ombe ũrore policy yaku. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ibuku rĩu kĩrĩa kĩaĩcuo nĩ agent ũkũrehagĩra kĩrĩa rĩ. Ngoraga atĩ nona no korwo nĩ mũtĩ ũragũthire. Mũtĩ ũragũthire nĩ ũndũ ũngĩ. Na korwo ũrarĩ bara. Na korwo ũrarĩ bara. Nona ngari ũrũguo ũramĩthiĩte rĩu ũkamĩpaki kwa mũndũ. Ũguo ũramĩpakĩte kwa mũndũ. In fact insurance yugaga ũmĩpaki nja ndũkamĩpaki kwa mũndũ thĩinĩ. Hau nĩho matingĩrĩha rĩu. Na alafu nĩ ũrabataire kwandĩkĩrwo nĩ mũthigari nĩgetha mũthigari okĩoe details. Imagine ũgĩta mũthigari details cia ng'ombe acoke ambe arute insurance yaku ya ng'ombe ekũruta ĩrĩkũ tondũ akuaga tweri. Akuaga policy cia oya cia mũgũthwo na mũgũthani na kũreka ngari no ĩkinyie police station. Rĩu ng'ombe ekũruta ĩrĩkũ nĩ ng'ombe ekuoya gũtwara police station ikaandĩra kũ. Hapa lazima uongee na mtu yako insurance lakini taandika tu. Atire kĩndũ arandĩka. Mwana kũu gĩcagi-inĩ na kũu gathiro-inĩ mũreta mũthigari ũrĩkũ wa traffic. Arĩa me hakuhĩ meko mũthai. Andĩke statement. No rĩndĩ nĩ wĩrirwo atĩ ng'ombe insurance ndĩkabaga maũndũ macio. Ũgũka nayo na kĩrĩa na rũhuho. Wona mũthuri ũcio anyitĩte ũũ ũrĩa ũkũnengerete mbia. Kaiguiga rĩu rĩ tũkugaga na githĩ ndũgũkĩnengerete wanuzate. Nĩ ndingĩgĩcokia ciothe. Ndũngĩcokia ciothe nĩkĩ mũthenya nĩ wakĩona ng'ombe yaku niĩ ndinakĩmĩkua. Ingĩakiuga ngĩkue rwere rũmwe tondũ angĩkorwo no rũkuĩke no tondũ nĩ eka ũguo eka rĩ. Ngwĩciria no korwo hihi ngĩgathiĩ kũnjĩkĩra ũndũ mũnene na kũu ona no korwo nĩ niĩ ngĩkagũtha ngue. Ndũĩ na ithuĩ tũtiramenya kana nĩ agĩa na intano. Ndũĩ no nginya ngĩte rĩgĩtarĩ haha tũrĩirwo mĩena yerĩ. Igũcoka rĩ cigana ici cia igũrũ rĩ.
haha rĩu no nginya twĩte rĩgĩtarĩ na ningĩ ona kĩrĩa kĩratũmaga ndĩmĩendie rĩ nĩ thĩna ũrĩa ndĩrarĩ naguo rĩu ngũgĩciragia atĩrĩrĩ tondũ ndĩkĩrĩ ona thĩna rĩ na ng'ombe yakwa nayo onokorwo nĩ ya kũgũthĩra ngari ona nĩ ndĩreciria no nginya ĩkorwo nĩ yaumia rĩ ndũĩ no ndĩrĩgĩta rĩgĩtarĩ na ndirakĩmĩendagia ndĩna mbia ndũĩ rĩu ngũgĩciraga atĩrĩrĩ he ici wa nuthate ngũnengere 30 igana ndĩmĩthondekithie nacio kaka mũici ũra biacara na mũici ona rĩgũmĩra Ario kahora na ndararora ngari yaku akona ndĩrĩ na windscreen sunroof ndĩrĩ ndarakwĩra arenda kũnengere thate mĩrango ũretha kiroba nĩgetha ũingĩre nĩgetha ũgaganyũre ũingĩre ngwĩre andũ maũndũ mamakoraga I'm telling you, ajĩrie reke ngwĩre ti ũguo mũraigua ũhoro wa nyau niĩ ndathiĩte kũgũra ng'ombe na inũkirie ngari ĩtarĩ windscreen na gũthiũrũke na tũndũ tũu ũguo nĩ ũgũkora ngari ĩyo nĩ yarĩa wega kũmĩrũnga ũgĩkiuga gakĩrĩ kanini mũnyaka na ningĩ injini ndĩngĩkĩndĩ na kĩhutia no body nĩ body 10 kana 20 rĩ nĩ igwĩka atĩa ikũrĩkia wĩra ũcio ũgũthiĩ wĩta mũtumia waku ũmwĩre reke ngwĩre ona ngoma na maithoni ũmwĩre rĩu rĩ wakĩma nĩ nguaga atĩ okorwo nĩ harĩ ũndũ kwanyu thiĩ ũrie kana mahĩtia macio nĩmo ndĩrarĩa thiĩ ũrie tu thiĩ ũrie kana nĩ harĩ ndigĩrĩri kana kamũgambo mandagũthaitha thiĩ ũrie tu ya mazoezi na akagũra indo ajĩrie indo iria agũrĩte kũu tingĩa kĩndũ 800 na umĩtie nda irio hau he's selling them ngoni ũrarakĩrwo ciake ngoni arakĩrwo ciake he has them he was telling me and he's selling them nĩ arendia akaũtũmĩ thikiri nyamũ cia kuoya macuma nĩ arendia treadmill ena indo icio ciothe iria middle class magũraga agũthondeka jimu gwake nyũmba nĩgetha ekage mazoezi arĩ o nyũmba the guy has been telling me that he has been adding weight ena indo irĩkũ icio tondũ gũtirĩ na time yake ya gũthiĩ jimu tondũ rĩu rĩ mũndũ no nginya arĩgĩtuĩkanĩria bypass mũndũ atuĩkanĩria bypass let me tell you angĩkorwo wĩ mũndũ ũtuĩkanagĩria bypass ndũngĩkorwo na time ya gym asa tondũ the following day let's say for example you are taking the least 5 ithano iria nini pio unyuĩte ithano ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ gũtegera treadmill na kũngĩthiĩ atĩ 5 wĩ gwaku gym ũtithiaga ũguo it does not happen like that probably you tell us maybe from Monday all the way to Thursday ũkoragwo wĩ titola then Friday Saturday and Sunday ũkamĩkĩria moko gathiĩ kĩ ũgathiĩ gym na probability nĩ atĩ ũkamĩkĩria moko weekend ũgakorwo atĩ weekend rĩ wĩhiaranĩra wĩna gũkũ ma bypass na kũrĩa kũngĩ na mothoni na kũrĩa kũngĩ so you are eating and the probability ya lose weight wĩna regiment ĩyo rĩ nĩ very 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 minute you ain't end up losing anything I'm telling you tondũ ũjiguaga gũte kĩndũ gĩtagwo a kilogram of fat kilo ĩmwe ya maguta na njĩra ya gwĩka exercise no yo mweri kilo ĩmwe nĩ ĩgĩkaima mwĩrĩ ĩgĩkaima mwĩrĩ ũngĩkiuga atĩ ona ũrateng'era treadmill atĩ anga nĩ woyaga cuma anga nĩ wĩkaga atĩ kuma Monday nginya Thursday wakinya Friday ũkambia kũrĩa njũgũ na njahĩ na mĩgate na mĩkimo na ũgacoka igũrũkia na Tusker ata 43 weekend ĩgĩgathira gacoka Monday ũtindage treadmill-inĩ atĩ treadmill-inĩ Monday I'm not sober I'm not sober
It won't work. No, it can't. It won't work. That's a problem with the middle class. No, ni mwikiriro. Magiaka nyumba ni makaga njimu. Ndakwiria ngikwira atiriri indo iria nyingi gwakureire riu utahuthagira na itihuthikaga na ndungihana ni guconoka muda karigo ndakuraga yake oya kanyumba ndoyo ugaga andå arä a magakabratiribu atä kå rä igå rå nä å rä hurå kå rä igå rå wage kä rä a åkaraga kå u nä magogo mathiaga kahinda karaya kå u magogo gacoka ågaka balcony bedroom-inä yaku atä nä å rä igaga gatä hau å guo gathomagä ra novo gathoma novo hau I'm telling you, let me tell you, scam. Ugacoka ågaka jimu na åkamä kä ra indo cia ngiri magana ciakirite cia ngiri magana manana kå nä kuo må ndå areragä ra å menyaga atä wambä rä irie kari ä ngä ya kå rera rå kå ngu arendia gå kå ria rå kå ngå naraciendia andå aingä ona rä ngä onani aratako ingä må ndå akwä raga å ngä ona må ndå å renda trendimirå njä rä u thä na nä atä rä andå aya maraka magä aka matiendaga device na matithikagä rä ria ä no aca må ndå ugaga ndärenda gwaka nyå mba ä hana ona nona å kaigua gå tarä ra å kamenya ä yo nyå mba hau nä mbia å rate gwä ka å guo no rä u ndigå må ndå wanjä rire mabunjire he rumu ya gwake abunjire matete cabi makivunja uria mundu avunjaga murango makivunja murango mauvunjire undu waumire kinya ukiuma anjirire ona ndari ya ucokia na ndonaga undu munene ndonaga undu munene wa nyumba iyo arigaga rumu iyo yari yake Ega må ndå akenagenia bundi atä balcony wä kä ra balcony nene tondå ä no nä o handå må rä otaga riua må handå tå rä ikaraga na må tumia no tå tä twä rä na kametha hau nä ho tå rä rä agä ra capa må rä rä agä ra capa hau må kambatia irio na kirini mugamba irio na kirini nä gatiga ciana na irä tu harä a ndainängi akengå ire atä må kä bangaga tå maå ndå twanyu korwo nä imomoragwo igäakagwo rä ngä rä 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 å ngä maka å gwä te må ndå yakwana nä ndä reheririe kå u igå rå rä u ndä raikara thä ä ndä kå u igå rå ndirakå batara ä kaigua må ndå akamba ngarå amä aka tu othe tu ekä rumu ya ciana ya må irä tu na riko sitting na master yake karä rugano rou no rä u å ngä gä aka å guo arä a makå no magä gå tambå re specially atumia aca må tumia nä arenda kå ndå arera atumia arä angä mathiä kå rä igå rå mageke atä a moraga gä thambithia hä ndä ä rä a kå racerwo ågakora gå kä rutwo kahinda ka huhu kahinda ka huhu nä ko kararutwo kå u atä haha ndä na ageni no ndä mahostagä re tire makambata hau tire makambata hau no ngä ambathagia ageni atä o rita rä mwe thutha wa mwaka gå tirä nä ha wä ra å rä kå no rä gå kä ra må ndå å raka å kamwä ra atä hau gå tirä hingo gathiä hau barukoni hau nä ho må rä aragä ria maå ndå manyu mwä na må tumia waku barukoni ona andå arä a mahå thagä ra barukoni rä no å korirwo nä å nyuaga thigara acio nä o mahå thagä ra barukoni tondå nä akiuma å tukå na ndegå kenda gwä ka atä gå kä nyuä ra nyå mba akauma agathiä kä agathiä balcony-inä agakä gucia mä tongi yake agacoka nyå mba ona ndaikaraga no rä u må ndå umaga bypass må rä u barukoni agaikara thaa cigara balcony akĩnyamũ gĩkĩ kĩgũragwo gĩa gwĩtutia kĩrĩkũ gĩkĩ kĩgũragwo mũndũ agathambagĩra kũu gĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩu mũndũ wagũrĩte gĩake kĩarĩ nginya na redio agĩakaga atĩ ndĩthikagĩria kameme ndĩ haha atĩ ndekĩra maĩ haha ndaiyũria rĩ gacoka ngahũra macini mũhũyũ gĩkaiyũra rĩ ndoka haha na gacohi gakwa karũrũ kana kawaini rĩ kĩna nginya macaji nĩ ndamũrĩtie hĩndĩ ĩngĩ kĩndũ raciti akĩmũria kĩnyamũ kĩrĩa rĩ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa kĩaingĩrire ndangĩmenya ũrĩa kĩngiuma ndamenya ũrĩa
na menya wale madwa cio makeingĩrire ũrĩa kĩngĩka atĩa kĩngiuma gĩthamba wakora baire kũ ciana ciaku rĩngĩ nĩcio ciambataga rĩrĩa ũtarĩ kuo tondũ gĩgĩkagĩrwo master gĩtikĩrĩ kũrĩa master tiguo gĩkĩrĩtwo rĩu ciana igagĩka atĩa igoka ikaiyũria maĩ hau ũgacoka ũkanegena atĩ mathiĩ maĩ ndiramunya rĩrĩa ũtarĩ kuo onaga mbirũ ĩrĩa wareherwo nĩ kĩrĩa ya maĩ maũndũ mangĩ ndwaguo gwĩka mũndũ wa middle class macio maũndũ mabataire kũrĩcabwo maitonga ni mũndũ wĩna nginya maĩ make mũndũ tareciria atĩ horo wa maĩ ma kanjũ atĩ nĩ ararĩha mita no ti mũndũ biacara yake ĩ bara ĩno ĩhũrwo nĩ kanjũ ĩrĩ ta ũrengera jakusi wambĩta jakusi ũkaga na ũrĩthambire rita rĩa mbere yoka tu woni ũrĩa ĩhũthĩkaga ũkahihinya switch ĩno nĩ ya gwakia ĩno nĩ ya kũhũra mbambũ ĩno nĩ yakĩ ũgekĩra maĩ makaiyũra ũkaingĩra hau ũkahũra mbica ũgĩka atĩa rita rĩa mbere ũgĩka atĩa kwanja ũciacaragia kanyoni ũrĩa marĩtobokaga na mũka kuothe tondũ nĩ nene tondũ nĩ hau nĩguo tũrĩtobokaga na my wife gĩkĩ nĩ gĩa gũcokia wendo scam big scam I'm telling you ngwire na kinyamũ kimahataga kari kanini ũkĩgũra kari gũrĩra mũndũ ũcio indo cia gym rena nĩarendia niĩ ndikwenda ya thank God ndirĩ mũnoru niĩ na maguta ndĩrenda gũte tiga indo icio ti cia andũ arĩa anoru ndirĩ maguta ndĩrenda gũitania maigaga nĩ cia gũ keep fit David nĩ ũndũ wa njoithi ũkĩambata gũkũ gwa Keni stairs ndĩ very fit ona ndihũthagĩra lift niĩ rĩarendia na ngoni ngiri 800 ngoni nĩ wakũgũra ngoni nĩ wagũre ekage atĩa muonaga mũira ũkĩte gũkũ rũcinĩ rĩ nĩambataga kũu kĩrĩa yake nĩambataga kũu ũkoraga nginya ũrigo gaturu kambatire atĩa kũu gagĩte kahinda kũu kagũire maũndũ mangĩ no rĩ mũndũ agĩaka rĩa mbere ndũngĩmũtara na ndakoragwo already ena plan ĩyo rĩu nao andũ arĩa maragĩaka no andũ aya anini na already ena dream home yes nĩ aramenya nĩ arona atĩ haha tũrĩhurũkaga na mũthuri Sunday atĩ ona no tũthĩnjĩre haha ciana ithiaga mũkaiguaga ta kwĩna ghost kũu nĩ ũrĩa nyũmba wekirĩte ona mũtumia igana ngenda gũtigwo kũu wika na nĩ nyũmba yake kwanja orokorwo na simu nĩ itagakio mwaki ĩno haha ũguo sitting atĩ nĩgetha no mwĩkĩre mwaki wa ngũ no gakĩrwo nginya kĩrĩa gĩkerenge kĩngĩ gĩakagwo atĩ gĩa kũhĩta rĩrĩ gĩa kũhĩta thandĩ itikarũgĩre itĩ cia retha ena gĩkerenge wakĩirwo thandĩ itikarũge na kũu thĩinĩ gũkomaga ciĩmbu kũu simũ-inĩ utakiri yakio gakio na rimwe wakiria ukiroria kana ndogo ya tundima no yumeja no kiuma no ugithie no kino ne mane karauma haria kana ndogo iraima haria wega muno na guku nyumba thiini gutiranungo na ndogo na kira hindi wacinaga miti imwe ira wahuthagira ugiaka ni yagithirire yes gutire ngari ira ingira kuu ina ruku na gwaka riko ria nja gathondekwo wega athi roga riaka baire no ari twikagirira muno ati wina nginya ati riko haria ati riakitwo andu ati ririhagia nginya mburi na rutara ciĩ haria na hagathondekwo ati ageni aku moka ndũrĩtindaga we ũkĩgiĩka yes ati riko rĩrĩa ũtinda ũgĩthamathamia rĩu wĩna mĩaka 6 rĩtirĩ rĩakio nĩ mũndũ ona rĩtirĩ rĩahĩhia mbũkũ riko rĩu rutara rũrĩtwo nĩ gutu mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũĩ no ndĩ na mũndũ ũrendia indo icio okorwo nĩ ũkwenda ndangĩrwo yĩrĩre ngoni ekũkĩrĩte nyambe ngũrie wena wake tũmarako ndikwenda niĩ ndĩ ngoni nĩ hakuhĩ koguo niĩ agũra nĩ ndĩthiaga gwake ingĩtuĩka ndabatara ũgathiĩ gwake tondũ no anga rita rĩmwe harĩ mĩeri 3 gũthiĩ gwake thaa cia kuona cia gũthiĩ kũikara gym niĩ
ikitire na maguta ndirabatara ku bani nie urake bani ki ndisava ningĩ rĩ kĩndũ taumĩte nakĩo gĩcagi ũracina gĩake ũracina gĩake tondũ umĩte nakĩo gĩcagi ĩrĩ kĩwe Uruja kũrĩa wega ũgĩkoma determine iroto iria ũkũrota eni atĩrĩrĩ ndũririkanĩrĩra gĩcagi kwanyu warĩa ya gĩtheri ũgakoma kwanja gĩa kũrũgi ũguo na cumbĩ ũririkane iroto iria warotaga nĩ maita maigana warotire wonete mũndũ ena kahiũ akĩenda gũgũtheca na kona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo dragoni. I'm telling you. Ekera gũikĩria mwaki. Ekera gũikĩria mwaki na kĩrĩa na ũcokeru ningĩ waima hau by the way ũrĩa ngima na mũkorobia ũkome. Warota ũkĩona ninja. Araruga kuma mũkorobia-inĩ agathiĩ mũkorobia-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na wacoka ũkona nĩ ahũra baba wanyu. Ũkona mamu wanyu kĩroto-inĩ agĩthaithana. Depends with what you eat. Yes. Like I icio ũrotaga atĩa? Now you tell me icio ũrotaga iroto cia mũthemba ũrĩkũ? Ũkĩona mbia. Nĩ iroto ciĩna mũtwe kĩroto kĩna nyitĩro. Ũkona mũikarĩte thĩ na mũtongoria wa bũrũri. That is it. Kana ũgĩtara Raila. Ũrĩa atakagwo 2027. Ũrarota ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩrĩa ũrarĩa. Iroto ta icio gũtirĩ mũndũ ũngĩrota wĩna gũkũ kĩrĩa. Ũrĩte indo icio ndakwĩra. Ni ukaria wega nduthi urie na goko nginya na goko kiria na goko rude na kou yes. Toguo uri iroto ire irotagwo na kou very different. Yes, very different. Ni iroto tofauti utoria mundu we haria kiria haria hawa kava mangu yes etagwo kagambwa mundu uririte kurota akigeithia Raila agitara Raila kana ukurataga witukutuku iguru yobokete ina mathagu mwathi mugagwa kuria ndamwete ko karimeno mugagwa no gukiragia ukiuma mai thĩinĩ kĩnya tumbu ukiuma mai kana ukinyua mai akaigua no ameria rĩa mbere yes agagwĩtaga kũritha Ngari nĩkĩ ũgokĩra ũthigirĩte ũkĩhuraga thigino ũgacoka ũgaikara ndagĩka ta 15 ũtakomete ũgacoka rĩu ningĩ ũgacoka toro ningĩ ũgacoka rĩu ningĩ ũkarota rĩngĩ rĩu by the way wĩ mũtitũ ũrĩire kũu we mũtitũ ukona rwĩmbo rũrĩa rwa wainaina wega ũgacemania mũtitũ ũgacemania na mũhiki mũthaka mũno ũkũmũgeithia tu kũmũria caca agakũnyita agakũhũra mũtego na agagũikia nyũngũ-inĩ na agagũkunĩka agagũkua ũkaigua nĩ ũgua ũkuĩte wĩ nyũngũ thĩinĩ is matters ndũngĩrĩa mĩtore ũrote wega Oza uria ndo bypass ndo bali nyama obori ro ndeira bali barotaga rĩu ikarĩte metha-inĩ ĩrarĩrĩrio maũndũ ma bũrũri ni maũndũ ma bũrũri ũrĩa mũkũgarũra policies cia maũndũ that's how you dream Odo ngĩnjĩra atĩ hau atĩ you eat well mano mathaa magora mũtumia ndũrarĩa kamande why ndũkwenda kũrota rotire why akautĩra kĩndũ kĩngĩ angĩruga rĩ okorwo kaba ũkĩnyue maĩ matirĩ iroto njũru rũciũ nawe ũgokĩra tene ũthiĩ ũkeangie maĩ matirĩ iroto njũru kondipendaga people they will tell you ũria marĩgĩtarĩ marotaga atĩa mawakiri ndĩrĩ na mawakiri arata ũria gathi umori iroto cia ikoragwo cia irĩkũ agacona morie marotaga atĩa marĩgĩtarĩ marĩa ũĩtaga mũirũ ask them mũrotaga kĩ rĩu ũcoke thiĩ harĩa wĩteithie wethe jezi ya mũgũka ũmĩũrie ararotete atĩa nilikuwa ndani ya helicopter hiyo helicopter ilikuwa imekuja na ayo marotaga nginya mũndũ angeria na mũraika yes ũngeria na the angel we mwene all matters you are what you eat kati wo mega and dreams are you and dreams are you then you are dreams in your subconscious your subconscious ati hindi ati hakiri ikoragwo riu irekereirie mwiri uyu ungi wita ware
wita ware no wega akiona mundu tari mundu menyerete kunywa tucoi tutatu muthenya tucuba tutatu muthenya ithe ndu magitiriria magiana withdraw ndio ni matiriria tani ukamuria marotaga atia ukamuria tondu iroto icio ni irabatara kindu kiu ni getha arote tundu twega yes na mundu nakinywa njohi ithatu muthenya ri mundu ukirigitwo aca na ndirari horo a cuba ithatu cuba ithatu gitari umenye iyo kiu ni gikingi o muthenya koguo o mweri aranyua ngiri 30 hingo ni riria wiki mataikaranĩtie na mũndũ ũngĩ na mũrata na no kũigua ngĩnegera mbiru ĩno ĩrongereire maũndũ maingĩ Ngai atũteithie